Guthama kwa arutwo kuma thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe nginyagia thukuru-inĩ cia mũingĩ nĩyo mbica ĩrĩa yonekanire thukuru-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ cia Nairobi, Kiambu, Laikipia, Migori na Taita Taveta arĩ imwe wa kaunti iria citũcoreire mbica ya ũrĩa aciari rĩu mahĩmbĩirie thukuru cia mũingĩ na arĩa marĩkĩtie kũruta ciana ciao thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe. Kwa mũhiano, kaunti-inĩ ya Migori, thukuru cia mũthingi cia Migori na Asar Johansson ciamũkĩrire makĩria ma arutwo 100 gũkũ angĩ magĩtanywo kũingĩra gũkinyanĩria mũthia wa kiumia gĩkĩ. Linganisha na shule za kibinafsi, unapata shule mingi za kibinafsi zimefungwa, walimu wengi wamepoteza kazi. Sasa hizo mahangaiko mingi ni kuamua tu tuweka watoto waingie shule za serikali. Changamoto kama hizi sidhani kama kwa shule ya government zinaweza zitokea kama private school. Kũringana na aciari, moritũ make mũhuko o atĩ matingĩhota kũrĩhĩra ciana ciao thukuru cia andũ kĩũmbe rĩngĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mamacũngĩrĩirie kũhũgũkĩra thukuru cia mũingĩ iria irĩ na ũhũthũ. Ona gũtuĩka gĩtũmi kĩngĩ nĩ gũkorwo imwe cia thukuru cia andũ kĩũmbe iria arutwo aya marathomagĩra nĩ ciahingirwo rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire bũrũri-inĩ. Mawĩra magĩthira, arĩmwe twarĩ na tũbiacara tũnini, tũbiacara twa kũrũra gũkũ ũguo, nona rĩu mawĩra magĩthira, rĩu ũgakorwo wĩ thĩ mũno, ũhoro wa private tũkĩremwo rĩu nĩ kũrĩha, rĩu tũkaremererwo biũ, rĩu ithuothe rĩu tũrĩire gũkũ thukuru ĩno ya thirikari. Ndĩ mũciari ingĩhoya ona private cigũithagũithie bei tondũ nĩ ciongereire mũno, na rĩu gũkũ nona mũndũ nĩ arona at least kwĩna veva hanini tondũ nĩ gwa thirikari wa mũingĩria mwana nĩ ũguo nĩ ũkwamba kũhota gũthũkũmĩra acio angĩ me secondary tondũ no kinya nao mathome. Nakuo thukuru-inĩ cia mũingĩ aciari moimanagia barũa kĩritũ ya kũgeria kwĩguithia arutani anene mahe ciana ciao kanya. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Olympic mwena wa Kĩbĩra kaunti-inĩ ya Nairobi, aciari amwe moima na matanya ma igũrũ ma ciana ciao kuoywo gũkũ, kuona ona amwe nĩ maragũrĩte nginyagia uniform cia thukuru ũcio, no gũkinya kũu matanya mao mathinĩkana. Nilikuwa nafikiria nikikuja sasa watanitisha uniform, sasa nikambaia kila kitu. Sasa nimebeba nimlete hapa. Sasa wananifukuza na mtoto, sijui vile naweza fanya. Nakuo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kilimani kaunti-inĩ ya Nairobi, mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya gũthamia arutwo cukuru ĩkĩonekana gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene, na amwe a aciari arĩa mategũthingatĩte mĩtaratara ĩno mekora haceke. Hamwe na mĩtaratara ĩno nĩ mũciari andĩkĩrwo marũa nĩ abitha wa gĩthomo kuma kaunti-inĩ ĩrĩa mwana wake arathomagĩra, ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩrĩa arathomagĩra, nake mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũrĩa mũrutwo arathamĩrio andĩke marũa ma kuga kũrĩ na kanya ka mũrutwo ũcio kũrĩ abitha wa gĩthomo, maũndũ marĩa aciari aingĩ arĩa megwethaga kanya matanakorwo mathingatĩte. They had come over the holiday and we told them that they have to bring letters from their former schools. Yes, they have to bring letters from their former schools if they are from within the Nairobi County, and they also have to bring their report. We see their progress record, we see how they have been performing. Handũ-inĩ ha Kameme TV Gĩatwo Waithĩra wa Kĩhara.